waku Muigai? Ti moru. Ũrĩ kwega? Niĩ ndĩ okuo. Tũrakũhũrĩra kuma gwakũrũria na Kikuyu Trading News. Tũkoretwo tũkĩona andũ ũkoretwo ũkĩigua wega. Na hihi macambĩki aku nĩ marenda kũmenya nĩ kĩĩ kĩu? Ĩno mĩĩrĩ twaheirwo nĩ Ngai rĩ, ĩkoragwo na mathĩna maingĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ akoragwo akĩgerera. Niĩ ndikoretwo ngĩigua wega na kĩndũ ĩno nĩ wiki kĩndũ ya gatatũ. Ngakorwo thibitarĩ time to time, in and out, mũciĩ, thibitarĩ, ũguo ũguo. Macio nĩmo maica marĩa ndĩraikara thikũ ici. Na hihi angĩkorwo ndũgĩkorwo na thĩna ũkiuga ũkĩrwarĩte haha, hihi nĩ mũndũ ũrenda kũmenya? Mũrimũ ndũhithagwo hana ihu, tondũ ona wahitha no ũkamenyeka. Niĩ nĩ ndĩrakoretwo ngĩigua ũru, ngakorwo ndĩna ironda cia nda time to time. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ndathire thibitarĩ na gũgĩtuĩka njĩkwo screening. Ndekwo screening stomach ya nda, as in mbica ya nda. Ndoneka ndĩna cancer ya stage 1 ya nda. Cancer ya nda stage 1. Rĩu ĩyo nĩ ĩthondekekaga, tondũ stage 1 nĩ gũthondekwo na ĩthire, ĩgekwo surgery. Rĩu ndĩ under medication. Rĩu nĩkĩo ũkoraga sometimes ndĩ thibitarĩ, nĩ ngomete out span kahinda karaihu, family heritage nĩ ngomete kahinda karaihu. Rĩu ũkoraga ndĩ thibitarĩ out, in and out, in and out, ũguo. Hihi so far mandagĩtarĩ maugĩte atĩa? Okay, batiĩ gũkorwo ngĩkwo surgery. No rĩu thikũ ici nĩ wamenya, rĩu nĩ wakĩona ũrĩa uchumi wa Kenya ũhanĩte kana ũikaire. No nĩ batiĩ gũkorwo ngĩkwo surgery. Na ya, batiĩ gũkorwo ngĩkwo surgery nĩgetha nyambie medication. Okay. Tũrĩ o hau ha mũrimũ, nĩ tuonire ndũmĩrĩri wekĩra harĩa. Andũ hihi makĩrongoreria mamu wanyu nĩ he ciugo maugire. No tondũ kũmenya hihi nĩ ciugo irĩkũ maugire na hihi muoroto waku nĩ ũrĩkũ, kana hihi ũkuga atĩa gũkonainie na ũhoro ũcio? Okay, tũikaranagia na andũ mahana nyamũ. Kĩrĩa mekaga no kwĩhumba mehumbĩte nguo ti andũ, na ũgakorwo na ngothi ĩhana ya andũ. No ciugo ti andũ ibatiĩ gũkorwo igĩkũhe pressure, kana igĩkũmakia, kana igĩgũtanga ngoro. Tondũ rĩu ingĩambia gwĩciria wa ũrĩa andũ marauga, kana ũrĩa andũ mararia, na niĩ mwenyewe ndĩ o mũrwaru, ngũkorwo ngĩtũma gaburi-inĩ, kana ngũkorwo ngĩũra o kahora. Ngũkorwo ngĩthikĩrĩria andũ, tondũ rĩu ciugo icio ciaririo nĩ mũndũ either wĩna nyina, kana mũndũ ũciarĩte wĩtagwo baba kana mami. Na hihi nĩguo mũthikĩrĩria akorwo akĩmenya, no twende kũmenya hihi nĩ ciugo irĩkũ ici? Okay, nĩ maririe ciugo nditũ, tondũ he mũndũ ugire atĩ mahe mĩeri ĩrĩ ngorwo nguĩte. Kwanja augire mahe mĩeri ĩrĩ ngorwo nguĩte, nacio mbeca cia mathiko makwa iria ikarutwo mathiko-inĩ makwa moe ciothe, metie maraya ũrĩa wanjiarire. Rĩu metaga, marongoragĩria mama makĩmwĩta maraya, metie maraya ũrĩa wanjiarire matware cũkũra ya Nairobi mena mũka vacation. Ciugo icio nĩ ciandurire, nĩ ciarĩtio nyingĩ, nĩ ciugo nyingĩ mũno niĩ ciarĩtio ciakwa. Angĩ makauga mahe mathaa, angĩ mahe wiki, angĩ mahe mweri. Ũcio nĩ wahete mĩingĩ mũno, akahe mĩeri ĩrĩ. No niĩ ndionire tarĩ ũndũ mũnene, tondũ ndonire no kau no gatu. Na Ngai agĩtua mũndũ kĩrĩa endaga rĩ, kana akĩenda gũtwara mũndũ harĩa endaga rĩ, amũrehagĩra challenges nyingĩ mũno. Rĩu nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo yaragio nĩ andũ, nĩyo ĩtũmaga ndĩkirĩre. Na ũgakora ndirarespond, na ndirauga, ndiĩraga andũ rĩu nginyĩtie ha, nĩ atĩa ndĩraigua, ndathiĩ thibitarĩ ndiĩraga andũ. In fact nĩ ona nĩ hĩndĩ ndacoka nyũmba njonjo. Niĩ ngoretwo thibitarĩ kuma ũmũthĩ nginya ti Saturday, kuma Thursday hwaĩ-inĩ. Nĩ hĩndĩ ndacoka nyũmba thaa ici. So niĩ nĩ ndĩra avoid mũno kwaria na andũ, tondũ thũ ciakwa nĩ nyingĩ mũno kũrĩ arata. Na hihi andũ acio nĩ wamamenyire, na angĩkorwo nĩ wakĩmamenyire, kana wĩ ũndũ action woire? Aingĩ nĩ arata, njonjo aingĩ nĩ arata. Amwe na nĩ andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, angĩ nĩ andũ a bamĩrĩ, angĩ no arĩa tũinaga nao. So acio nĩ arata, nĩ andũ arĩa twĩtaga arata.
kiri kigi ni tronete hihi kuri andu manahuthira ito ria ku koro magietha mbeca kwina mareka ga mitugo iyo na ugona gwituka ni twacokire gikimera meherie video cio mekirite amwe ni makeheririe angi ndiuka ni meheririe no ni kuri andu mekiraga kauga ii Muigai Junior ii akiri na kanta ya nda ni magiri nayo no ugakora mekirite pay bill ciao na account number ciao ya kuri andu marekite uguo tu kana bado no maragika uguo ndiuye riu ndaikirwo ni ho kwina hena mutumia wahurire thimu kuma US akijira we ni atumite mbeca na akituma account ini yo ningimura ni wa account ti yakwa na niye ona account yakwa ndiheanite tondu niye kuriga ni Ndarwara ndambia kurumwo njonjo ri tondu ni ndarumirwo muno ri ni ndaremirwo ni gubici andu ndimere mathina makwa ona so ni ndetindikaga ona murimu wakwa ngetindika ona umuthi ona uguo njikaga ndetindikaga o kahora arata aria nini ndinao tukanyitanira o kahora ngona ni ndeka o kaundu niye ni ndaremirwo muno ni kwiaria tondu ndathiaga kugeria kwaria ngakora no kurumwo ndirarumwo ya na hihi ndagika ino uteithio uria ungienda munene kuma kuri mafans yaku kana hihi kana kuri mundu uria uthikagiriria ni uriku niĩ ndĩraremwo mũno nĩ kwaria ũhoro wa ũteithio njonjo ngauga mũndũ angĩkiuga mũndũ angĩgĩkorwo ena ngoro ĩyo rĩ nĩ sawa no njarĩrie no nĩ ndĩraremwo mũno nĩ kwaria ũguo nĩ kuga ũguo tondũ ndiramenya arata akwa nĩ arĩkũ na thũ ciakwa nĩ irĩkũ tondũ niĩ njonjo thaa ici irumi iria ndĩratũmĩrwo o mũthenya gũgĩgatuka nĩ nyingĩ kũrĩ andũ arĩa maranyendithĩria kũhona kwa naihenya rĩu ngona nĩ ndĩraigua hinya mũno kwaria na andũ ngona reke ngai atene o gacĩra gake tondu niĩ ndĩrakinyĩra handũ ndĩrera ngai nduma ĩno nĩ ĩtumanire mũno na niĩ nginya ndirona handũ ingĩrangithia nyarĩrĩ rĩu thondeka njĩra onawe na nĩ njũĩ no gũgĩthondeka njĩra na maũndũ no magũkĩagĩra ndĩ stage wanu njonjo rĩ no sajarĩ tu ĩkagwo niĩ ũcio ũgathira na ngambia mũtũrĩre ũngĩ mwerũ na hihi no twende kũmenya rĩu ndagĩka ĩno hihi maũndũ maikairie atĩa na kũrĩ mabans yaku ngĩenda kũmera atĩa mabans makwa ndĩmere mahorere o hau mahoreire tondũ ngai nĩ aranjokia rĩngĩ na akũnjokia na mũrurumo ũkũinainia nginya thĩ tondũ kũrwara mũno rĩ tikuo gũkua na kũhotwo nĩ ndwari tikuo kuga atĩ nĩ ndathira niĩ ndĩokuo na ndikuĩte arĩa marauga nĩ nguĩte kũrĩ o marauga nĩ nguĩte nĩ ndĩokuo no ndĩratindĩkana na mũtũrĩre na no ngũhona that is the key point nĩ twacokia ngatho mũno na no ũkĩhene namba yaku ya thimũ nĩguo mũndũ arenda gũgũikĩrĩria namba yakwa ya thimũ nĩ 0748 274 889 hello 0748 274 889 Aya, thank you muno na toka ditheria kuhona na ihenya. Ni sawa jojo. Na nyimbo no guthiĩ na mbere na kuina. Nyimbo no guina tondu ndigicaga. Maitũ no agĩthiĩ na mbere na kũndungata rĩ. Harĩa ngũhonera no guina. Okay. Ona sikire gũkĩre ciĩ studio ciatereire gwĩkwo video. Okay. Harĩa ndĩhonera gĩte to video ndĩeka. Ndĩna rwĩmbo rũrorete gũka rũretwo ngai mũkĩrania na hena rũngĩ rũretwo ngai ndakareka kĩeha gĩũke gwaku na no ngũina njonjo ngũina na ũmenye mũini ndakuaga ona ingĩkoma mũigue ndĩrakomire na ndinokĩra mũini ndakuaga nĩ mũthiakorwo igathikagĩrĩrio okay. Aya, thank you.